Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. On behalf ya Pius Pianist and the band, turamwendereria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega wa 2020 wĩirwo nĩ irathimo na tha cia Ngai. Merry Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you.